I don't know why you selected me, but but that is an issue we are having. It's a big issue. Kwa nini unakubaliana na kila kitu? How are you, sir? I'm fine. Naomba mi ni OCS wa Ntimaru. Mi ni OCS wa Ntimaru. Nĩ mĩario ya OCS wa Ntimaru Daniel Muciri kwĩ minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen na thutha wa kũũrio aheane mathĩna ma gĩcigo gĩake thutha wa gũkorwo akĩoneka gwĩtĩkanĩria na ũndũ oro wothe no kwa mũtino arakorwo arĩ mũrĩu. The challenge I am having there ni strength. Strength is a ni big issue pale, na unajua ni station ambayo iko na changamoto sababu ya uhasama kati ya Kipsigis na Wakuria. Order. Ehe. Nĩ gĩko kĩragegirie Minista Murkomen na arenda kũmenya kana gĩcigo kĩu nĩ gĩkoretwo na mathĩna ma njohi thutha wa kuona OCS wake okĩte mũcemanio ategũtambũra Mutha kana Haruni. Police station gani? Ntimaru, sir. Ntimaru. Yes, sir. Uko na challenges ya pombe huko? Iko, sir. Yeah. Yes, sir. And now how are you handling it? It's a border town, na being a border town inakuja challenge ya kwamba tunapata pombe ya kutoka Tanzania. Pombe inatoka Tanzania? Tuna Proceed. Wewe nyamaza. Ehe. Tuna changamoto ya pombe kutoka Tanzania. Tuna changamoto ya pombe ya kutoka Tanzania na the other locally brewed liquor, sir. Na mnazishika? Tunajaribu, sir. Na mkileta police station mnakunywa exhibit? Eh? No, we don't do that, sir. Na haha ngucanio ya woka mũcemanio wa mũnene ũnyuĩte njohi nĩkĩ? Aca ndikundĩte ona kĩ ĩragwa igũrũ. OCS agĩtetera aroiga nĩ kahoma ndĩnako mũnene mandikundĩte niĩ. Ona nĩweka wega nĩ kũgweta cia Kenya tondũ kĩndũ gĩtũthĩnĩtie gũkũ nĩ njohi ĩroima Tanzania. Mandagũthaitha ũtũteithie kũng'ethanĩra nayo. Sasa wewe. Yes, sir. Sasa bwana OCS, utasupervise aje? Wewe utasupervise aje ma officers chini yako kama unajua kweli umekuja mkutano ya waziri na unakuja kama umelewa? Eh? Sir, niko na mafua inanisumbua, not that I'm drunk, sir. Uko sawa kabisa? Yes, sir. Are you sure, bwana OCS? Yes, I am, sir. Ona cukari wĩ mĩromo Mũciri araregana kaimana na gũkorwo e mũrĩu na arateterithia atĩ gathĩna gake no ka homa. Hihi nĩkĩo Murkomen arona tarĩ mũrĩu? Yenye inakufanya ukue hivyo ni chest. Sorry, sir. Ni, yenye inakusumbua ni mapua. Ni homa, sir. Ni homa, eh? Yes, sir. Okay, county commander, you know what to do. Just go sit. Ndeto ĩno ĩgĩtiga Murkomen atarĩ na wa gwĩka aconokete nĩ kuona abitha ake magĩthaka na kĩraũni mbere yake. Mũingĩ naguo ũkĩng'aũrĩra na mĩtheko thutha wa mũteng'erania gũcoka gũteng'erio. No, we don't do that, sir. Haya, geti. Thutha ũcio Mũciri arombwo moko na riboti ĩrĩa twĩnayo nĩ atĩ nĩ arĩkĩtie kũrekererio. Kĩrarĩ gĩikaro kĩa kũgacĩrithia ũgitĩri wa matũũra kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Minista Murkomen.